Kuringana na ndumiriri iria iri rurenda-ini rwa kambuni ya Miru Systems, kambuni ino kuma bũrũri-inĩ wa South Korea yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1999 na itanya rĩa kũheana motungata mothe marahutania na ũkinyanĩria wa ithurano. Mathiĩte na mbere gũtarĩria atĩ wĩra wao ũgiritanĩtie ũhoro wa macini na nginyagia mĩtambo ya ithurano, wĩra ũrĩa marauga mambĩrĩirie gĩthurano-inĩ gĩa bũrũri wao kũrĩa mathondekire mũtambo wa gĩthurano ũrĩa nĩguo ũhũthĩkaga nginyagia rĩu. Kuma South Korea, mabũrũri mangĩ marĩa kambuni ĩno ĩhetwo mawĩra ma gũtabania ithurano nĩ ta bũrũri-inĩ wa Kazakhstan, Fiji, Ecuador, El Salvador, Iraq, Russia na Philippines. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mahetwo mawĩra ma ithurano mabũrũri-inĩ ma Guinea na DR Congo. Gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩa bũrũri wa Congo, ikundi cia mũng'ethanĩro na arori angĩ a ithurano nĩ matetirie waragania ũndũ ũrĩa mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua arahũthĩra gwĩkĩrĩra nganja kambuni ĩno gũtuĩka nĩ ĩhetwo kandarathi ya gĩthurano kĩroka nĩ IEBC. This is a South Korean company with a very bad history of rigging elections across the world. Their global failures are well documented, having faced allegations of faulty technology in Argentina, Philippines, and the DRC, where they deploy their equipment and technology. In the Democratic Republic of Congo, in 2023, election observers reported that up to 45% of polling stations experienced equipment malfunctions, and this potentially excluded 17 million Congolese from voting. Again in Congo, illegible voters' cards were used and actual voters were removed from the roll of voters. Mateta mangĩ Miru Systems ĩtũngĩtio nĩ ma gĩthurano kĩa ũmbunge gĩa bũrũri wa Iraq mwaka-inĩ wa 2018. It is beyond discussions that Kenya would ever even imagine having such a vendor for our 2027 general elections. During the October 2024 parliamentary elections in Iraq's Kurdistan region, election monitors claimed that voting machines in up to 70 to 75% of stations malfunctioned by failing to properly record and transmit results. Iraq's Board of Supreme Audit raised red flags and warned the Election Commission about systems credibility just days before the vote. No na thengia wa mateta maya mothe, Miru Systems makoretwo makihinyĩrĩria atĩ ũtaaramu na macini ciao cia ithurano itirĩ na ũcuke. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.